David akimoria atiriri githimutia menire ngai kuria guku office ndiraheirwo kandi ya kuma kanitha wa gatundu wa kuria rugongo kuria ndarumeirwo ikuria office na ndirerire ndungu ino ngutura ndimeigite ikiririkano giatirira ndaumagarire ndathire guteithika ndiathire gukua nderagwo ngakue na ngirwo ndikuni na wiki ngirwo ngakue na gutiri mundu utonire ngirwo ngeke atia ngakue na ngirwo gutiri kundu kunene ingithii riria ndironire kadi yaku makanitha ucio ndirerire ndungu kanitha uyu no ngathii mucago ndirerire ndungu no ngathii mucago wuiyaiya wakwa aria manjirire uguo tondu magakorwo kuo ri ngitonya tondu ngathii njereirwo na ngathii naya othe ngathiĩ na timu ĩno yakwa yothe na gũtirĩ mũndũ ũgakuo o mũndũ agathiĩ na ngari yake kaba twĩkĩre maguta na twana twakinya kũu Juges wakie kĩng'ora kĩa ngari ĩrĩa yaku nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ na githĩ ti inyuĩ mwamenire na githĩ ti inyuĩ mwanjĩkire ũru atĩ nĩgetha mũgĩtũma nyume gwa baba rĩu nĩ inyuĩ mwangĩra ngaingĩra kũu ngai eterera eterera ngathi kũu kwanja wega mũcemanio mũcango nĩ wa Julaĩ ngathi nako gakũbia kana kanini na ngathiĩ ndĩ mũcerere Jehova nĩ aratũcokia kũrĩa twarutirwo na matharaũ kũrĩa twaingatirwo ũru kũrĩa twekirwo ũru Jehova nĩ aratũcokia na wona twakinya kũu nĩ makamenya atĩrĩrĩ tũtiathire gũconoka twathire gũteithĩka na rĩkorwo ngai no etĩkĩre ma kũhe andũ aigana na ngari gũkũ iria manerirĩria macoke nacio kwao andũ mamenye atĩrĩrĩ ndiathire gũconoka mamũingatire kwanyu mũgũnda baba wanyu akua magĩciria mwathiĩ gũthira na rĩkorwo rita rĩrĩ Jehova no akũhe mbeca wĩgũrĩre mũgũnda waku no mete house party This is an encouragement Sunday. Ndĩmwĩrie ndoka kũmwĩkĩra hinya na githĩ ti inyuĩ mwanyingatire na githĩ ti inyuĩ mwanjĩkire ũru aya mũragĩũka kũrĩ niĩ rĩu mũrĩ na thĩna nĩkĩ mwoka nĩkĩ rita rĩrĩ mwagĩa thĩna na githĩ ti inyuĩ mwanjorotire na githĩ ti inyuĩ mwanjĩrire Jefitha wĩ mwana wa mũmaraya na githĩ mũtiamenyaga ũguo mũgĩtũma niĩ ngoima mũciĩ kwa baba ũrĩa ũnjiarĩte na githĩ ti inyuĩ rita rĩrĩ ndauga rita rĩrĩ rita rĩrĩ no ũkamoria kĩũria hena kĩũria ũkamoria no ũkamera atĩrĩrĩ githĩ tiwe wanjĩrire nyume githĩ tiwe wanjĩrire thiĩ na ciana ciakwa kaĩ ndatuĩka wa bata there is a question na kĩũria gĩaku ndũkamoria wĩ mũthĩnĩku ũkamoria wĩ sawa ũkamoria wĩ sawa moko macio ũhũthagĩra kũruta wĩra ngai aromekĩra ũhotani ngai aromekĩra ũhotani ngai aromekĩra ũhotani magwethere gĩtĩo andũ egũkinya mũtiroragia kĩha gĩtĩ mũrĩragwo ĩgĩkĩ gĩtĩ hena hĩndĩ ĩgũkinya mũtiroragia gĩtĩ mũrĩragwo ĩgĩkĩ gĩtĩ have a seat gĩkĩ nĩ kĩhiũhire ũngĩona Mr. Charles atarĩ aracũnga praise the name of the Lord atĩ mwagĩũka kũrĩ niĩ nĩkĩ rĩrĩa ndĩna thĩna nao makĩmũcokeria atĩrĩ nao makĩmũcokeria atĩa tũroka kũrĩ we tondũ nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ tũkarũe na Amoni na ũtuĩke mũtongoria wa andũ othe a Gileadi tuoka nĩgetha rĩrĩ mwana wa mũmaraya ũtũtongorie tũkahotane mbaara na wona twahotana ũke ũtuĩke mũthamaki wa andũ a kũrĩa twakũingatire tuoka nĩgetha rĩrĩ ũtũteithie tũhotane arabu twahotana-rĩ ũtũtongorie nĩkĩĩ kĩratũma njigue kwĩra
Jephtha amorie kinike atararirikana kumoria mwana wa mumaraya amutongorie kabangira ori uguo tathoma njoroge Jephtha akimera atiri Jephtha akimera atia mungijokie mucii ringi ngarue na Amoni na mwathani andeithie kuhotana ningatuika mutongoria wanyu no makimucokeria atiri nitwetikira na mwathani niwe muira witu nitwetikira na muira witu ni mwathani thikiriria no makagweta uria wagutethirie mamwirire atiriri nitwetikira na mwathani niwe muira witu tathikiriria ngwire ona uria magakurora ni makamenya wateithirio ni mwathani onao ni makamenya waithira ni makamenya we wateithirio ni mwathani mwathani ucio no makamugweta undu-ini waku reke ngwire we nduguthie kuragurirwo we nduguthie gwetha mbia cia caitani ngai no egugutethia ngai no egukuiguira tha ngai no egukuoya na iguru kuria wendaga gukinyia ri no egugukinyia na ni makamugweta no makauga ngai mwathani niwe muira witu maragweta mwathani ni kito ni moi niwe wateithirie Jephtha praise the name of the Lord atumia la mwego ku mutikura umaraya no no mugutonga mutiko igwo ni arume no no mugutonga mutiko ya bia cia mundu no no mugutonga singo mathari ya mwego ku no mugutwara ngari cia nyu mutahurite umaraya mutaganite singo mathari ya mwego ku no mukurera ciana na cigukurora cigukura inoru na no iguthoma cigu matharia mweguku mutikemene na mutikeuthie uria andu aria angi mathia graduation cia ciana ciao no mugathie cia ciana cianyu widows aria mweguku widows aria mweguku muthikiririe no mugutonga ona mukuirirwo no mukurathimwo ona mukuirirwo ciana cia ndigwa iria ciguku uria baba wanyu angiendire kana mamu wanyu muhane no mukuhana ona andu mamwita ciana cia widu ciana cia ndigwa uyu eragwo ni mundu wi hinya no ni mwana wa mumaraya God qualified someone who had a nickname that was not suitable for him ngai ni ateithirie mundu wi eragwo uyu ni mwana wa mumaraya ta imagine mwana ucio wa mumaraya agithie kwirwo riu ri tureda ututongorie tuthie tuhure Amoni na twamahura nituone tari wega ututwikire mutongoria witu na niguo turenda nake akimera atiriri angikorwo ndathie mbara-ini Jehova ni akareka hotane na inyue munjokie na mucii no ngatwika munene wanyu there is a greatness that is on the way na unene ucio ngai arenda gukurehera ndekurora unyitithanitio na karurigi kariku ndekurora unyitithanitio na kwaga guthoma ati ti muthomu ndoi kwaria ti mugi ni ahana ngai ndekurora uguo ngai kiria ararora thiini waku ni capacity yaku kuhold kirathimo kiu makimwira wacoka gwitu tugagutua munene witu na ngai ni muira Jehova egugutethia nginya njie kuonekaga iguru riaku watu watakuwa na kuangalia wanaona Mungu ndani yako unajua wakati mtu ako na shida watu hawaonagi kama mtu umfikiria na nikio igwa kanitha ungimwira either ni urembia ka ndure andu othe ni maiganaine to kuria andu magiaga indo makonaga uria utari ta teciragia makonaga tari kio atari kana thatarutaga wira Jehova ni egukweheria gurubu-ini ya kuonaga toteciragia ni mundu ena thina mundu ena thina ona ukorwo na pointi nduthuragwo nginya micemanio-ini gutuaga kwario ukoya guoko ukaigua guoko gwaku gutindaga uu kero ni tuguka hari we no tutanoka hari we mwarimu ambogwete kaundu ugatinda